ya Daily Nation uhoro uria ikireire urito muthenya wa umuthi iroiga Raila's dilemma in race for top AU job ati uhoro wigie Raila gukorwo na githigithia kinene iguru ria wira uria tu akoragwo ereirwo wa African Union Commission. Gatheti ino etaburukitie ndeto ino karatathi ga kana na karatathi ga gatano haria iroiga mutongoria wa Azimio Raila Odinga igeria riake ria gukorwo muikariri giti wa Commission ya African Union uronekana wina mathina maumite kundu na kundu ona miena na miena. Gatheti ino iroiga ati uhoro wake gukorwo akireganwo nake ni ndeto yongererekete guku bururi-ini riria gicunjĩ kia andu amwe na atongoria thiini wa thirikari-ini marauga kuratuikire ni mararuta wira na atongoria matiganite nigetha Raila ndakae kuoya giturwa kiu. Gatheti ino iratariria ati Odinga uria uthiete na mbere na kunyitwo mbaru ni thirikari uhoro-ini wigie giturwa kiu riu ni akoretwo handũ haceke ni undu wa mbitika iria arahingurire gatagati gake na thirikari ya Kenya Kwanza. Undu uyu ukite o riria Somalia na bururi wa Djibouti onao marutite andu aria marenda onao marwirire giturwa giki Raila angetheire. Gatheti ino iroiga ati guku bururi-ini Kenya Kwanza na atongoria Azimio ni makoretwo makihĩngĩcana thutha wa mĩario ĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga araririe kiumia kiu kirathirire haria aroigire ati thirikari ni iremetwo uhoro-ini wigie kiguo na mbura nene ĩrĩa ĩrathie na mbere guku bururi-ini. Riria aria maranyita mbaru thirikari ni maroiga Odinga ndagĩrĩirwo ni gukorwo agiukirira thirikari riria thirikari iramunyita mbaru thiini wa giturwa giki kia Africa. Nona amwena wa uregani maroiga ati no nginya akorwo agithie na mbere na kwaria uria aragia ona ningi ndagĩrĩirwo ni gukorwo akihingwo kanua ni undu wa kunyitwo mbaru giturwa-ini giki kia AU. Gatheti ino iratariria ati o riria ngucanio ino irathire na mbere PS wa maundu ma nanja ma bururi Foreign Affairs niwe Dr. Korir Sing'oei ni arathire na aroiga ati thirikari ndigutiganiria kunyita mbaru Mheshimiwa Raila Odinga na aroiga ni iguthie na mbere na kurugama nake thiini wa giturwa kiu. Gatheti ino iratariria kiumia kiu kirathirire Mheshimiwa Raila Odinga aroigire ati hindi ya riria twekaga mirurungano ni maugire ati ni turagiririria makorwo makihingiria akenya iriko iria meranire na riu ni mwaka umwe na gutire undu uroneka ona manengerwo miaka 10 ndagitari Ruto ndekota gwika undu niguo aroigire akimwita Zakayo. Gatheti ino ni iroiga Raila Odinga ni aroigire ati Mheshimiwa Ruto ni andikite andu mena ungumania thiini wa thirikari yake akiaria uhoro wigie fataraitha iria njuru kionereria kia andu aria mena ungumania thiini wa thirikari. Ni arokireirwo ni mutongoria wa aria ingi thiini wa Senate niwe Aaron Cheruiyot uria uroigire ati riu Raila Odinga agiriirwo ni gukorwo akiariria ma president ma Africa nio mena shafi uhoro-ini wigie githurano ndagiriirwo gukorwo akiruma mundu uria atongoria ya Africa makoragwo mamukuite na gitio kinene muno na ni Dr. Ruto. Nake Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa ni aroigire ati riu ni arahotire kugia mugambo thutha wa gucera kuria mwena wa Dubai kuria aracemanirie na andu aria mamwirire ati ni agatuika president no magicoka makimunengera hoti ya kana o riera rihiu niguo Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa aroigire. Ni aroigire ati ni gutarwo Raila Odinga taritwo uru akirwo aukirire President William Ruto.